mohoro maitu maitha riri maria turakurehera kuma guku Communication Center ukiri mwega njitagwo Muhia wa Maina. Turambiriria na uhoro wigi ugima wa mwiri na arwaru aria maretha motungata morigitani thibitari-ini cia andu kiumbe cia miceni hamwe na iria cia kuria matura-ini riu ni matungitio igutha inene thutha wa urugamiriri wacio kurega ringi marihi kuhetukira mubango wa githirikari wa SHA kuhetukira kuri ngwataniro yao iria yuikaine ta Rufa. Arugamiriri thibitari icio marauga thirikari ni ngathetie kaimana kumariha ciringi bilioni 76 iria makoretwo makirandura na kuhetukira kuri muikariri giti wa ngwataniro yo Dagitari Brian Lishenga moigite wetereri wao riu ni urikitie gukinya muthia na arwaru riu maririhaga mbeca farifari kana mathamirio thibitari-ini cia muingi. Nake Dagitari Joseph Kariuki handu-ini ha thibitari cia miceni ni ahinyiriirie thirikari ikinyanirie mwerekera wa mugathe William Ruto uria wathanire marihwo mathire mothe mathi wa ciringi milioni 10 macio mangi magithiaga na mbere guthurimwo. We, the Kenyan hospitals, are removing SHA from the life support that we have put it on for so long. We can no longer extend credit facilities and loans to SHA because SHA is an unreliable borrower. The Kenya shilling 76 billion that we have extended so far in credit to SHA is the most we can do without collapsing ourselves. Uhakiki wa madai makubwa yafanyike ndani ya siku 7. Hayo ni madai ambayo ni milioni 10 kuendelea juu na yaweze kulipwa bila kuchelewa. 3 ni kurejeshwa mara moja kwa madai yanayokataliwa na kuanzishwa kwa baraza huru la utatuzi wa migogoro. 4 mageuzi ya haraka ya mfumo wa ufadhili wa SHA. Kenya haiwezi kuendelea kuifadhili afya kwa mgongo wa wafanyikazi wachache. Ni uhoro turathie na mbere kurumanira naguo na marekereria ndumiriri yao mari guku mucii munene wa Nairobi. Tuthie kuria Murang'a riu na ngucanio igi uramati wa kiwanja kia mathako gia Kimorori kuria gicigo-ini bunge kia Maragwa no irathie na mbere kwihiriria uhoro uyu ni thutha wa mucemanio kugomithanitio ni maabitha wathani wa matura gutharara na muingi wa umururuka borithi magicungirwo kumaikiria tear gas niguo kumatitimura. Thirikari irathugunda gwaka wabici ciayo mugunda-ini ucio kana mugunda-ini wa kiwanja kiu indi mbeũ njithi aria mathakagira kuo moigite matigwitikira kigwatirwo kia hinya. Tuthie mwekwe riu nginyagia ku Kimorori tunyitanire na mwandiki witu Joseph Wachira tumenye kiria giacungirira mucemanio ucio kuharagana. Geithika Wachira guikaire atia ku Kimorori? Muhia wa Maina guku kiharo-ini gia Kimorori kiria gi tauni-ini ya Keno sekondi nini hituku ungiathikiriria ni miriro ya rithathi na tear gas igukoragwo ikianuka guku riera-ini. Kiharo giki kiriganitie na ceceni ya borithi ya Keno na ni kuria kuma na mucemanio uretanitwo ni DC wa gukuruhania andu othe iguru rigi uhuthiri wa kiharo giki. Mubunge wa guku Maragwa Mary Waithira wa Maua akoretwo akiuga ni hotete kumatha kuma gwi thirikari mbeca cia kuhotithia gwakwo kwa wabici tiganite cia thirikari guku ari ni hamwe na ICT hub kana giceceni gia guthomera mathomo ma utaramu wa kiriu guthii uguo nginyagia igoti ria Keno kwa ndanduro kana kureho mwena uyu gatagati ka wabici ingi. Indi nao aikari na makiria muno andu ethi aria mathakagira kiharo-ini giki magikoretwo makiuga guku nikuo matoire mathakagira ona gutuika nake mubunge wa Maua kiuga kuringana na map ya thirikari na title ya mugunda uyu ikiugaga ni wabici cia sub county ya guku Maragwa. Indi uria gwakorwo gugithie na mbere ni ati anake acio mambire kumururuka mucemanio-ini uyu magikiuga kwina andu marehirwo matari a guku Keno na mauma nja ya kiharo giki meterera minister wa mathako guku Murang'a niwe Noah Gachucha o hamwe na muteti na wakiri uria ukoragwo thiini wa kamiti ya urumwe wa bururi-ini wa Boinyuto na ningi area MCA kana MCA wa guku Kimorori niwe Warispa kana Elizabeth Mwangi. Amwe acio one makoretwo makimanyita baru na riria korwo makimanyita ugeni maingira nao na mururumo munene thiini wa mucemanio uyu undu uria woneka hihi naguo gukiraraka kana kurakaria arumiriri a mubunge wa Maua na hagia na njikaikanio metha-ini ya atongoria. Metha cia korwo ikioyo iguru atongoria makorwo aya othe makorwo magitharwo ni arangiri na
manyiti mbaru na kwagia na nditimurano ya ihinda na mucemanio wakorwo ugithira hau na hau borithi magicungiririo kurathukia riera-ini na oho guikia ndogo ya kuruta maithori na uguo mucemanio uria uretanitwo ni DC wa gukuruhania muingi ciegie uhuthiri wa kiharo gia Kimorori Muhea Maina wakorwo ugithira utari na kariko kana matarikaniti kana utathirite torio kubangitwo thutha wa nditimurano eno indi kwa ihinda riri ngucokerie mwaro ni uhoro tuguthi na mbere na kurumirira ni njitagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Joseph Wachira. Rĩu tũthiĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa New York na atongoria mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika nĩ marutĩte mahĩtia ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri UN nĩ ũndũ wa kĩrĩa maroiga nĩ gũkorwo ĩgĩkungia mũthutũkanio. Makĩaria kĩgomano-inĩ kĩa ngwatanĩro ĩyo kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kũrĩa mũciĩ-inĩ wa New York bũrũri-inĩ wa Amerika, moigĩte Afrika nĩ yagĩirwo kĩene nĩ kwaga kwamũrĩrwo gĩturwa kĩa ũmemba kanjũ-inĩ ya ũgitĩri ya UN. Mũtongoria wa bũrũri mũgathe William Ruto ndũmĩrĩri-inĩ yake aroiga ngwatanĩro ĩyo ĩkĩhingia mĩaka 80 Afrika ndĩngĩrorera rĩngĩ maũndũ mayo magĩthiĩ na mbere kuoyo na njĩra ya mũhũthia. Africa carries a disproportionate share of the Security Council's agenda and is among the largest contributors of the UN peacekeeping. Yet we remain the only continent without permanent representation. This historic injustice must come to an end sooner rather than later. Beyond asserting our right, we must be clear about what we seek and how to achieve it. Securing Africa's rightful seats is our common demand. But we must also be prepared to shoulder the responsibilities that come with permanent membership, including how we will choose our representatives. Kenya reaffirms its unwavering commitment to the common African position. We stand ready to work with the C10 members, the African Union, and the broader UN membership to ensure Africa's demands are no longer deferred. Na ndũmĩrĩri ĩyo ya Ruto nĩ ĩkindĩrĩtwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrũmwe wa Afrika Mahamoud Ali Yusuf wa bũrũri wa Djibouti akiuga mabataro ma gĩtarũ kĩa Afrika nĩ marabatara kũrũmbũiyo o na ihenya. 2025, the 80th anniversary of the United Nations, must be a turning point. The African Union, through the C10, calls on the General Assembly to act decisively. The reform of the Security Council is not a matter of convenience, but of necessity, essential for the credibility of multilateralism itself. On this landmark occasion, we therefore issue a call to all UN member states, and especially the permanent members of the Security Council, to engage earnestly in the reform negotiations and to honor the African common position. Correcting this historic injustice is indispensable to the legitimacy and effectiveness of the United Nations in the 21st century. Tũthiĩ rĩu kũrĩa Makandara na tabarĩra ya gwaka nyũmba cia ngarama ya thĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi no ĩragucĩrĩria maoni ngũrani kuma kũrĩ mũingĩ matũũra-inĩ, amwe makĩmĩhĩmbĩria na arĩa angĩ makĩmĩikĩria moko. Kũrĩa Shauri Moyo Makandara, aikari marenda thirikari ĩhĩke gũkinyanĩria mũbango ũcio, makiuga matũũraga nyũmba-inĩ ciakĩtwo hĩndĩ ya gĩkoroni na rĩu nĩ iramaiga na thĩna wa gĩconoko. No nakuo kũrĩa Dagoretti ya mũhuro na ya rũgongo, mũingĩ ũrĩa warĩtie na Inooro mĩaraho nĩ mareganĩte na mũbango ũcio, makiuga thirikari ya gũkorwo nĩ ĩkungĩtie njama ĩrongoreirie kũmahamũrithia kuma mĩgũnda-inĩ yao. Nĩ Jathani Kamau ũramũrĩka mĩario ya aikari ya Makandara na Dagoretti. Njatũkano nĩ yumĩrĩtie ĩgiĩ tabarĩra ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ thĩinĩ wa matũũra matiganĩte gũkũ Nairobi. Mwena ũmwe aikari ya Shauri Moyo nĩ morĩtie thirikari kũhĩkana rua kũmakĩra nyũmba njerũ, kuona iria maikaraga nĩ ngũrũ mũno na icikoretwo cirĩ rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa thirikari ya kaunti ya Nairobi. Njĩtagwo Bibi Nyambura na no nyende ithuĩ andũ a Shauri Moyo twakĩrwo affordable housing, tondũ nyũmba ici citũ nĩ cia tene mũno, nĩ ngũrũ mũno. Mangĩkũngĩ ũraingĩra ũkona nyũmba nĩ cia mahiga, not smooth thĩinĩ, mahiga marĩa arabu makĩrwo nĩ mũthũngũ. Limogũte ikĩro cia nyũmba icio nĩ icokete thĩ, hamwe na motungata mangĩ marĩa mabatiĩ kwamũkĩra nyũmba-inĩ icio. Tũrehere gũkũ nĩ kwegega, cause you know land nĩ nene, kwanza nĩ kũnene, nyũmba ici nĩ ngũrũ, nĩ cia tene. Gũkũ gwitũ gũtakĩrĩ respect na kĩoro-inĩ, cioro iria citũ cia tene, mũrango ingia alafu open, mũndũ agĩthamba mwena ũrĩa nĩ ũramwona we kaba ciakwo gũkũ. No mwena ũngĩ aikari a Kangemi, Westlands, Dagoretti
mĩgũrĩti ya mũhuro na ya rũgongo arĩa marĩ ũgwati-inĩ wa kweherio mĩgũnda-inĩ yao nĩguo kũhe mweke wa waki wa nyũmba icio nĩ mareganĩte na tabarĩra ĩyo hakuhĩ na matũũra mao. Ithuĩ tũtirenda nyũmba ciao, tũrĩ mĩgũnda itũ, tũngĩhũra mbica ta gĩcagi kĩa Muslim, twĩna mbĩrĩra ciĩna mĩaka igana gũthikĩtwo andũ ta ngiri na ngiri, nĩguo kaburi ta icio tũkũhira kũ? Nĩ kwambũranĩte mĩgũnda ya maguka na maguka rĩrĩ gakĩkũrũ ta Shauri Moyo kwĩna mĩgũnda mĩnene nĩ make kũu, no matige kũingĩra mĩgũnda ya nyitũ. Andũ aya mena taitũ ciao, na taitũ ciao nĩ taitũ cia tene, ti cia rĩu. Nairobi nyũmba ingĩ ciakĩtwo 1920 kuma rĩrĩa twatuĩkire koroni, imwe ona nĩ kũmomoka iramomoka. Handũ ha gũka kũrĩ andũ matithiĩ magakĩre acio maramomorerwo igana ina ithuĩ, tondũ mĩgũnda nĩ itũ ya kĩmerera, magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũu Shauri Moyo na kũu kũngĩ maesĩti mau ma tene make, no ti gũka kũtunya andũ mĩgũnda ya kĩmerera. Rĩu taniĩ ta gukokire 1900. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Tukiuma gũkũ mũciĩ wa Nairobi tuthiĩ nginyagia kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru na aikari a wodi ya Mosop kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Rongai nĩ marũrũnganĩte makĩmenereria ũrũgamĩrĩri wa iganda iria maroiga nĩ ikoretwo ikĩonereria maĩ ma gĩko cikaro-inĩ ciao. Arũgamĩrĩri acio kana arũrũngani acio nĩ marutĩte mahĩtia thirikari ya Naikuru makiuga ona nĩ ngathĩtie gũtangĩkĩra makaya mao kũrĩa mĩtũrĩre yao ĩigĩtwo hatĩka-inĩ ya mĩrimũ. Robert Wamaina nĩ ararũmanĩra na ũhoro ũyũ. Nĩ mũingĩ wa itũra rĩa Ogilgei wodi-inĩ ya Mosop gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Rongai marĩ taũni-inĩ ya Njoro hĩndĩ ya mũrũrũngano wa thayũ kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ ũgwati wa maĩ ma sewage kuma maburoti-inĩ ma andũ kĩũmbe ũndũ ũmwe na iganda-inĩ cia taũni ya Njoro kũrĩa gĩko gĩkĩ kĩerekagĩrio itũra-inĩ rĩao. Matũthĩnĩtie mũno, nginya ciana citũ ikiumĩra cukuru citihotaga gũthiĩ nĩ maĩ, ona ithuĩ twĩna bikibiki nĩ ithuĩ kaingĩ tũkoragwo tũkĩmakĩria. Hii maji irudishwe huko, hata Gadhambi kama anasikia saa hii aweze kurudisha hata upande wa Njoro. Huko ni Rongai, watoto wetu wameteseka. Hata siku ingine maji ilikuja mpaka kwa mlango, watoto wanarogota machungwa ile imeoza. Ombi langu ni kwa Madam Susan Keheka, tulikuchagua asubuhi na mapema na saa hii tunaumia. Tajiri mkubwa ya Njoro ametumaliza, kwa nini anatumwagia sumu? Tutaishi aje tukikanyaga sumu? Hata saa hii mimi nauma na miguu, ukivaa gambu inaingia kwa gambu ndani. Sasa miguu yetu saa hii haifanyi kazi, usiku inapiga signal. Daktari Alex Lagat niwe MCA wa wodi ya Mosop kũrĩa aikaria ya maumĩte. Tangu ianze kufunguliwa kuja katika sehemu hii imeua uhai ya vitu ama wanyama ambao wanaishi katika maji. Tumeona kama vyura haziishi tena, si ati inaenda mahali, sababu kwetu sisi hatuna mto pale Ogilge, inaenda kwa mashamba za watu. Nyasi hazimei katika sehemu hiyo. Njoro zamani maji ilikuwa ikielekeza kwenda Ndarugu ambaye sio mbali, lakini culverts zote ambazo zimetengenezwa saa hizi zinaelekeza maji kuja hii sehemu yetu ya Ogilge. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma itũra-inĩ rĩa Ogilge wodi-inĩ ya Mosop gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Rongai kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Inooro ceceni hakuhĩ nawe Mũhĩa wa Maina. Tuthiĩ gĩcũa-inĩ rĩu na tabarĩra ya gwaka barabara ya kuma kũrĩa mũciĩ wa Mombatha kũingĩra Malindi kaunti-inĩ ya Kilifi ĩrĩgĩrĩirwo gũkinyanĩra mũthia-inĩ wa mwaka ũkĩte wa 2026 nĩ ũhoro ũrĩa wanĩrĩirwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa ihinda wa rũhonge rwa kũramata barabara nene KENHA nĩwe injinia Luka Kimeli. Abitha ũcio roiga thirikari ĩrambĩte kũrĩha ngarama kũrĩ ene mĩgũnda ĩrĩa ĩrahutio nĩ mwako wa barabara ĩyo. December next year the work should be complete. What is remaining of these other the Lot 1 section between Nyali and Mtwapa, basically the works between kilometer 0 and kilometer 4 because of the encroachments which are there and the delay in paying of the project affected person. But so far the government has released the money and those parts are now being paid. We hope that the contractor will move back to complete some 2 bridges which are still outstanding. Out of the 6 we have completed 4, so there are still some 2 more which are supposed to be completed probably by May next year. There's a lot of problems of speeding, particularly on newly completed roads. So we are at the risk of losing more life if people don't comply with road safety measures. Riboti ya Francis Madi mwandĩkitwo kũrĩa mwena wa Mombatha. Tũthiĩ nja bũrũri rĩu na makiri maingĩ ma mũingĩ nĩ mambĩrĩirie gũthama kwao kũrũmĩrĩra ũgwati wa kĩhuhũkanio kĩnene kĩrĩa gĩtanyĩtwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Philippines. Kĩhuhũkanio kĩu
kĩrĩgĩrĩirwo kobanĩria icigo cia rũgongo rwa bũrũri ũcio wa gĩtarũ kĩa Asia ũmũthĩ kũringana na riboti ĩrĩa heanĩtwo nĩ rũhonge rwa ũrathi wa rĩera na cio honge cia kũhũrana na mogwati bũrũri-inĩ ũcio wa Philippines iroiga kũrĩ ũgwati wa matũra maingĩ kobanĩrio nĩ mũiyũro wa kĩguo na mĩtino ya ituĩka rĩa tĩri. Riboti ĩyo kuma kũrĩa mũciĩ-inĩ mũnene wa Manila bũrũri-inĩ wa Philippines ĩtũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa mũgwanja. Matemono ona ciarĩkia kwĩhanda thaa inyanya thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi Notana Inoro FM. No mbere ya nyumĩrĩte nĩ wega ngũmenyithie we mũikari wa kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ Rware atĩ kiumia gĩkĩ nĩ tũgũkorwo tũrĩ na gĩathĩ nawe tũgĩũka oro hau hakunja tũgĩkũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ Nyeri Edition. Tũroka mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ tarĩki 26 mweri ũyũ tũrĩ wa kenda na tũgakorwo harĩa mũkawa-inĩ wa Omega Gardens taũni-inĩ ya Karatina kũrĩa gĩcigo-inĩ bunge kĩa Mathĩra mwena ũcio wa Nyĩrĩ. Mũikari wa Nyĩrĩ wĩyumĩrie ũke tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere itũra-inĩ rĩaku nĩguo korwo ũkĩtaũkĩrwo ũhoro wĩgiĩ tabarĩra iria irĩ kuo. Nĩ ũkanyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro Jeff Mũnga wa Ithera, Fidelis Wang'ang'a na Theuri wa Mbogo makĩaranĩria na atongoria athure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani na nginyagia ataramu. Tabarĩra ĩno ya ũtaũku matũra-inĩ kũrĩa Nyeri County Edition ĩkambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ ĩtambũrũke nginyagia thaa 3 cia ũtukũ twĩna gĩathĩ kũu mwena wa Rware. Rĩu mohoro na njĩra nguhĩ kũreherwo nĩ Ng'ang'a wa Njoroge ikĩhanda thaa 8 no rĩu gũtige moko-inĩ ma ndungata ya Ngai Reverend Samueli Muturi wa Mũirũ tũkĩrikĩria njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Kũrikĩria kĩroho mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ũretha mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro na ma kĩrathi kĩa igũrũ, ũka Heritage Mabati Mills kũrĩa tũkwendagĩria mabati ma gũtũra. Gũra box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, decker tiles na euro tile hamwe na turathi cia cuma iria hũthũ, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara harĩ kũgita nyũmba yaku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na oho twĩna mũtaratara wa kũrĩha kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0746667456 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana factory to Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Ewa togori irie Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo Mundu mũrathime nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na niĩ bwana wa Inoro ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro. Ũtheru na ũthaka
nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Tiga gũkunĩkania mwana mũno ndagatumuke rashes kana kĩmunyegerera nĩ ũndũ wa ũrugarĩ ũrĩa ũngĩkorwo ũrĩ kuo. Kũrĩ hĩndĩ ũngĩkora mwana atunĩhĩrĩire ona akagĩa na rashes, ũkambĩrĩria kũria kana nĩ allergies kana nĩ munyegerera wake, na no ũrugarĩ ũkoragwo mũrekereirie. Kũrĩ twana tũkeũkaga nginya ngothi. Angĩkorwo nĩ tũkwenda kana gakorwo karĩ o gathaka, rekei ngothi ĩyo ĩgitĩrwo. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Oh yes, na gũtangĩrĩ ũguo igĩrĩ gũkwĩra mũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani ũrĩ mwega. Kwerwo atĩa Mwathani arogocwo ndĩ mwega, ndirĩ na kaũru kuma kwĩrĩgana. Njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo igĩrĩ gũkwĩra yoka wĩ mwega, ũraĩ na weekend njega, ũraĩ na mahinda mega, o kũrĩa ũrarĩ kanitha-inĩ ndirĩ na mahinda mega mũno. Ndarĩkia kanitha wa Kĩmũrĩ, ndathi kũhunjia kũrĩa kanitha-inĩ wa PCA Upendo Baraka Parish kũrĩa kwa mũtungatĩri David Muthoi, na tũrarĩa gĩathĩ. Ndacoka ndĩraima hau ndĩrathiĩ ngwatanĩro ya Presbytery ya Nairobi South ĩrarĩ kũrĩa PCA Dadora. Tũragĩa na mahinda mega mũno nĩ wega, na nĩ ũhoro mwega gũikara nja-inĩ cia Jehova, na karibu sana na thank you harĩa hothe ũrĩ, na Ngai arokũrathima na arogwĩka maũndũ mega na motugi na mega, na nĩ njũĩ na mahinda mega, na ona yoragera moritũ Ngai arokũririkana na Ngai arokũiguĩra tha na arogĩkuonekanĩra. Ndagĩũka nĩgetha ngũnyĩtie ũgeni tũingĩre kanitha-inĩ ũyũ wa kũrikĩria, twambĩrĩrie kiumia gĩkĩ gĩa kana. Kiumia gĩkĩ nĩkĩo gĩa kana kĩa mweri wa kenda. Kiumia gĩkĩ gĩtũrorete nĩguo tũgakorwo tũkiugĩra ũhoro mweri ũyũ wa kenda, nĩ tondũ rĩu ciatigara thikũ 8. Tuge rĩu mweri ũyũ wa kenda to finish kumaro. Eni rĩu no ũgĩate tutambarize mambo ikuwe sawa. Asante kwa kudojo na nĩgetha tũigue ũrĩa Sir God aroiga. Eni maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe kwagĩra mũno makĩria. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, Sir God ni mujamo siku zombo. Maũndũ magoka mega mũno makĩria. Na ningĩ njũke ngũmĩrĩrie nĩ tondũ wanemena na waneaga, ona wanehũthia no kona we ndwagĩrĩire ndũbatiĩ, ona we ndũrĩ mũhĩrĩga wa andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrĩkania andũ kana makĩgweteka nĩ andũ. Ngwĩre atĩrĩrĩ, wĩ wa bata, ndũrĩ o ũguo, wĩ wa mwanya. Ngai nĩ akwendete na Ngai nĩ mwĩhokeku mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ndũrĩ tũhũ wa tũhũ. Nĩ andũ nginya meroraga mũndũ akehũthia akemena akenyarara, akona we ndarĩ kĩene, akona we nĩ mũtiganĩrie, akona we ona akona we ndabatiĩ, ona ndibatiĩ. Na nĩkĩo waiguaga tene handũ hakinyĩte andũ makarutaga ũira makoigaga niĩ ndĩ mũndũ tũhũ, gĩthegethege gĩa tĩri, ngũmba ya magunyũ na maũndũ marĩa mangĩ. No wĩ wa bata na wĩ wa mwanya mũno makĩria. Na ningĩ matukũ macio ma tene hĩndĩ gwakinyaga andũ makĩgĩa na mangũ magakorwo ĩmwe kwa ĩmwe nĩ maikio nja wa itũra makĩeherane na andũ, makĩeheranĩre na andũ. Na nĩ kũrĩ andũ ũngĩthoma ibuku rĩa kerĩ rĩa Thamaki 7 mũhari wa 7 kũrĩa Samaria, na kũu Samaria nĩ gwakĩrĩ na andũ
na nĩ ũkũririkana nginya Asuri, the Syrians, na nĩ atĩ 2 Kings chapter 7 verse 7, hau nja wa itũũra nĩ harĩ na andũ ana mangũ na magĩkorwo gũtirĩ kĩndũ gĩatigĩtio itũũra rĩu, kwarĩ ng'aragu nene mũno. Ona to ũguo ningĩ maandĩko makoiga wega, andũ aya magĩikara thĩ makĩiguithania, either nĩ tũikare haha tũkue kana tumagare, na nĩ mana ti itherũ ona kwĩna ng'aragu kaba tũgakuĩra kuona, ona ningĩ twaikara haha no tũrĩkua. Na makiuga kaba tũgwe moko-inĩ maita rĩa Suriata, nao matũhonokie tũtũre muoyo tũgĩtũre, no matũraga tũgĩkue twehere. Na maroka gũkĩra rũcinĩ rĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ mathiĩ kĩharo-inĩ gĩa Suriata, nao makinya nyumĩrĩra-inĩ ya kĩharo kĩu gĩa Suriata makiona hatirĩ mũndũ ona ũmwe. Ta imagine ũrĩa gwathiĩte, nĩ tondũ Jehova nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Ũrĩa kĩte Jehova rĩ, nĩ atũmĩte mbũtũ cia ita rĩa Suriata cigue mũrurumo ta wa ngari cia ita, ona mũrurumo ta wa mbarathi ũtarĩ mũrurumo wa mbũtũ nene mũno ya ita. Nao makĩra no mũndũ o mũndũ atĩ hĩ, mũthamaki wa Isiraeli nĩ atũhakanĩrĩire harĩ athamaki a Hiti na athamaki a Misiri nĩguo moke matũtharĩkĩre. Barua mũgwanja kũigana tondũ ũcio makĩroka gũkĩra na mairia makĩũra, magĩtiga hema ciao, mbarathi, ndigiri, kĩraro kĩao magĩtiga ũguo ũrĩa gĩatariĩ, magĩkĩũra nĩguo mahonokie mĩoyo yao. Na itũũra rĩrĩ rĩkĩhonokio. Ona to ũguo ningĩ nĩ atĩ Ngai akĩhũthĩra andũ ana marĩ na mangũ, mamenetwo, maregetwo, maikarĩte nja wa itũũra, akĩmahũthĩra na kũhonokia itũũra rĩao, akĩmahũthĩra kũgarũra maũndũ, akĩmahũthĩra kũingata mbũtũ, akĩmahũthĩra ona gũkũũra andũ acio kombo-inĩ. Na nĩ atĩrĩrĩ, ona makĩmenya no mahũthĩke na magĩtuĩka kũhũthĩka. Werĩ, tamenya onawe Mwathani no akũhũthĩre. Tamaka Mwathani no akũhũthĩre ũcenjie maũndũ. Tamaka Mwathani no akũhũthĩre wĩke kĩũndũ. Mwathani no akũhũthĩre ũbunje rekondi. Mwathani no akũhũthĩre ũndũ ũcio wĩrinagĩria na ũcio ũrecũranio ũkinyanĩre. Ndũkemene na ndũkehũthie na ndũkenyarare. Wĩkĩre hinya na wĩhũmie. O ta andũ aya na marĩ na mangũ, nĩ tondũ tũgũtũũrio matukũ maya nĩ kwĩhũmia. Ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ gũkua ngoro na ihenya. Ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ kwĩhũthia. Ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ gũthia ũguo ci. Tũgũtũũrio nĩ kwĩhũmia na tha cia Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, ameni. Wetagwo Pastor Sir James. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 30 gũkũ nĩ kwa Inoro, mũciĩ nĩ wa ũtugi na ũtana. Oh yes. O ũcio mũthinĩkanie, o ũcio thecetwo ngoro, nĩ mĩario mĩũru ya andũ, wĩre hinya wa gũtoria, nĩ ũrĩa umaga na thĩinĩ, tiga gweterera opinioni ya arata kana andũ anyu. Tũtũragio nĩ kwĩyomia, o amwe na tha cia Ngai, ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Tũtũragio nĩ kwĩyomia, ona ningĩ kwĩhinya, ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Korwo Jesũ ndeyũmirie, amenya kũrĩa ciarĩtwo, nĩ Maria na Juthubu, na marĩa aciari a kawaida. Era ndũwe nĩ ndungata, magathiĩ koro gũtheka, makeranaga kagithĩ ti kahĩ karĩa kabundi wa mbaũ. Tũtũragio nĩ kwĩyomia, o amwe na tha cia Ngai, ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Tũtũragio nĩ kwĩyomia, ona ningĩ kwĩhinya, ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Ndungata ya Ngai mũturu wa Mũrungu, ceceni hakuhĩ nawe. Musa we nĩatondũiraga, na Ngai amwoire ũguo, na kĩmũtua mũhonokia wa ciana cia Isiraeli.
Peturu ndari muthomu Jesu akimwitara uguo riu rekondi-ini ciothe ici ni njamba cia Ngai tuturagio ni kwiyumia o hamwe na tha cia Ngai ino thi ndikwenda mundu wa gukua ngoro na ihenya tuturagio ni kwiyumia ona ningi kwihinya ino thi ndikwenda mundu wa gukua ngoro na ihenya ni kuri Ngai matu-ini muingia wa ciĩranĩro ingiuga ndarĩ anjerera ona we no agucerere no nĩ harabatarania wĩyũmie na mweterere Iburahĩmu na Sara nĩ aiya ũhoro ũyũ tũtũragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyũmia ona ningĩ kwĩhinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai tamaka we nĩ wendetwo na ndĩrona andũ aingĩ onakĩnjĩra ona gwitũ ira tũrahunjĩirie ũhoro ũcio Ngai atũhũthĩre Ngai egocithie na ithuĩ thengio Ruso wa kũmbũka ona to ũguo ningĩ ona Millicent wa Mwangi nĩ mana ti itherũ mwathani agĩthiĩ na mbere na gũtũhũthĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe na gũtikũmakania na ndũkemene ndũkehũthie ona to ũguo ningĩ wĩhoke mwathani biũ Team blessed and favored, God bless you and do you good na mwathani amwĩke maũndũ mega na motugi ona magegania ona thiĩ na mbere na kũmũhotanĩra rĩu na hingo ciothe ona Ndanu wa Wandu nĩ ndakuona thengio Rachel Njenga, Jessica Wairimũ, Kamau wa Maspika nĩ arĩa me kũrĩa live kwa Facebook ona wĩ live kũrĩa kwa YouTube. God bless you ona to ũguo ningĩ Ngai wa muoyo egocithie na ũmwe witũ tũmwambararie na tũmũgoce na tũmũkumie tondũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya na nĩ mwega na nĩ mũtugi. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere na gũtũra rĩ nĩ atĩ rĩngĩ na rĩngĩ na we ona niĩ harĩ ũndũ tũrũgamĩtie mbere ya Ngai, harĩ ũndũ tũthaithĩte Ngai atũririkane naguo, harĩ ũndũ tũrĩtie mwathani oke na tũrũmbũiye naguo, harĩ ihoya ũrũgamĩtie, harĩ ihoya ndũgamĩtie, harĩ ũndũ tu ndĩrera Ngai mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ igũrũ rĩkwĩgiĩ we mũrata mwende wa Inooro, ona igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre wakwa na andũ akwa, ona bũrũri, ona kũrĩa tũrutaga mawĩra na maũndũ marĩa mangĩ maingĩ. Rĩngĩ ona tũgagĩeterera mũno, rĩngĩ ona rĩngĩ tũgeterera tũkaya kwaga kĩndũ gĩtagwo gĩeterero kana patience, menya nĩ itunda rĩa Roho Mũtheru, tũkaga kwaga gũkirĩrĩria. No nĩ atĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka macio mwathani nokaga na akahotanĩra andũ ake. No arĩa metagĩrĩra rĩ weterere ũtegũthethũka, weterere ũtegũthethũka mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na mũthenya ũmwe wa mĩthenya no gũgakinya, mũthenya ũmwe no ũgakĩa, mũthenya ũmwe, one day one time, mũthenya ũmwe no ũgakĩa. Ngai akũririkane na akuonekanĩre. Mwandĩki wa Thaburi ya 40 oigaga gwetera ndetereirie Jehova ngirĩrĩirie. Koguo hena ũhoro wa gwetera na hena ũhoro wa gũkirĩrĩria. Na oiga atĩrĩrĩ, nake agĩkĩhũgũrĩra akĩnjekerera agĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa. Twahoya twetereire, tweterera na tũkirĩrĩirie arĩ na ariĩ ithe witũ. Ngai nĩ okaga. Mwarĩgĩrĩga atĩrĩ akĩnduta thĩinĩ wa irima rĩũru rĩa mũũro, o thĩinĩ wa itombo ya kũu mũtondo-inĩ. Arĩkia gũmweterera rĩ na ndarĩkia gũkirĩrĩria rĩ mwathani okaga rĩ twarĩkia gwĩka maũndũ macio rĩ ũrĩa okaga rĩ hau tũhatĩte rĩ hau tũkwamĩte rĩ okaga agatuoya, atuoya rĩ agakinyithia magũrũ maitũ ihiga igũrũ. Nĩguo maandĩko maigĩte atĩ mĩkinyĩre yakwa agĩkĩmĩrũmia. Mwathani mĩaraho no mũthenya ni ihoya rĩakwa no rĩmwe, hau ũkwamĩte, hau ũhatĩte, hau ũraigua nĩ mana ti itherũ nĩ kũritũ, mweterere no egũka. Eterera ũkirĩrĩirie ona kana rĩngĩ nĩ kũrũa ũtindĩkirwo mũno nĩ mũrimũ, ũragia Ngai waku agoka rĩ akũhonia, arogũkĩra mahinda maya. Rĩngĩ nĩkĩo ũndũ weteire kana ũndũ wetereirie ũrenda gwĩka, ũndũ ũthugundĩte na ũndũ ũbangĩte na ũndũ wĩrĩgagĩrĩra. Rĩngĩ ona nĩ maũndũ ũranora na mũtũrĩre waku na mĩaka yaku ũrĩa thire na maũndũ marĩa wĩiragĩria na ugaga no ũgeka na kũrakia gwatuka na ndũrĩ wakinyanĩria. No nĩ atĩ eterera mwathani o ũkirĩrĩirie mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya no arĩ kwĩhũgũrĩra, aigue kĩrĩro gĩaku, oe magũrũ maku amakinyie igũrũ rĩa ihiga, akũrute itombo-inĩ rĩu. Haleluya, uga ameni. Mĩkinyĩre yaku amĩrũmie,
ũhote gũthonga no hotani mwerũ in Jesus name. Kana tiguo Bethi wa John tuikare ha gĩthima-inĩ tũgĩetagĩrĩra Mwathani no kaga. Kana tiguo Kabiro wa hĩ Rusebogua asante sana esi Wainaina thengio mũno. Bethi wa Njirũ kaba gweterera Ngai. Evelyn Gĩthae Aris Muthoni oh yes no egũka Mwathani. Ria Muri Justice Ruth Kura Muzizi na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Tuseme mie na werege
yes, githima-ini etagwo Bethi wa John. Twataraire tucemanie mwathani. Undirikane na uhotane na unomboie maundu-ini mari mothe. Ona toguo ningi Ruse James akanjira Ngai etegira tucemanie haria twacemanitie ringi githima-ini unyotore ringi arokunyotora Josephat Kanagete Zirecha ona Esther Castro we kuria Naivasha ona Julia Wanjiku Shavacino meranjira pore family ya Josephat Mwangi otuwe mutumia wake Miri wa Betika na mama Jeru ciana Jeru Irogo Mogo wa Jakamau na kuria ni akuria Gaturi location Keve Village na mwana kwa Gaturi Catholic Church magia na thayo na muomererio ni mwathani. Poreni sana aria muragera mahinda marito hena my cousin yogwetwo waja tata itu akagemini atigitwo ni Mother in Love wa Kenyara. Poreni sana na wa Kenyara gathikwo muthenya wa gatatu mugia na thayo na muomererio ni mwathani. Mahinda marito makiana maitha muthura itura ria guria gwitu ikino wetagwo Gicungu ni ahurukitio ni mwathani na Ngai he family yo thayo na okage kumarora maundu-ini mari mothe. Thaa 8 iratigia kuota guku ni kwa Inoro mucie naguo ni wotuginotana na twari horo wa gweterera mwathani tukirireirie nake mwathani agoka agatuhatura agaturuta itombo-ini na ni mana titherũ mwathani hindi ria arikia guka miturĩini riria twarikia kumwihoka riria twarikia kumweterera riria twarikia tu kumwihokera maundu maitu riria twarikia tu kurikania nake uria endaga ni tondu guo niguo endaga mwathani riria twarikia na twenera mwathani riu ithuĩ tutingihota turi andu we niwe Ngai witu ukawingirira miturire itu marikio thi wa thaburi ya 40 muhari wa ithatu igaga ndarikia gwikirwo macio mothe ri mwathani arikia gucokia mahoya maitu ri tuvataraga gwika atia tuvatie gwika atia ni atia guthiaga na mbere oigite atiriri agigikira kanua gakwa rwimbo rweru orwa ugoci ngocage Ngai witu naruo andu aria marionaga uguo na magetigira magwate kwihoka Jehova ni kuri Ngai wikaga maundu ithuĩ tugatigwo na uhoro wa gucokia ngatho na kumuhambararia na waria marionaga na makaigua uira witu na makona mawiko ma Jehova makagia na indo na uria kumugoca mwathani ona muno makiria makamwihoka na ngwire ati wewe teire ihinda iraya nororia Ngai kaya goka ri tamaka muthenya umwe no ugakia baba kwambararie. Oh yes, baba anyambararie muno shesheni hakuwe nawe murilo mwegigoca mwathani nidonilepisha maitho-ini makwa kiona minyororo igituikaga minyororo yari ya mathina na makwa makia idirakia no katura wega
maremu mugobo waku unagaga mathina maitu magathira muthenya umwe no ugakia baba kwambararia na muthenya ucio rokinya na mwathani akuririkane na kwambararie theinie wa ritwa ria Jesu Kristo. Guku ni kwa Inoro, mucii ni wotugi no tana tugithi na mbere na kwihoka na gwitikia na gweterera mwathani, ona kumwihoka na kuheo rwimbo rweru rwa ugoci, ona gutuma ingi mehoke Ngai uyu turaga tene ona tene. Na ni wega nguririkanie ici cia wingu, na ni ati urathie haria ha Play Store kana App Store uka download app ya wingu kana ugatuma SMS kiugo wingu kuri 20425 eni na wahuthira wingu ta imagine dereva ni athurime mena uigiririku ni athomithie wega na ni marahe customers ao cashback. Na nikio ithuothe turoiga wingu, let's go. Guku ni kwa Inoro. Ndari nguhoere guneane moko-ini ma Ngai na tukiambiriria kiumia giki na nigetha Ngai witu akuririkane na kuonekanire maundu-ini mari mothe. Wi mwega Ngai muigua tha na mutugi na wi munene, tugakugoca tugakwambararia tugagukumia mwathani nigutuhe kanya na mweke na muthenya ungi mweru na mahinda mangi meheru ma kugoca na guthengera giti gia ukia unene. Tukwenda kwera na kumbura mehia maitu, ona ningi mwathani tugucokerie ngatho ni maingi na manene mari otwikire, ona ningi twerekereria moko-ini maku no atwariria na njira ne tutikaneme na tutikanehuthie na no uka gatagati-ini ka maria mothe turagerera ugatuhotania na ugekira rwimbo rwa tunua-ini twitu ukira yothe me mitambo-ini na mabataro maitu ni umoi utuonekanire no tuhingirie. Mwathani ndario honio kuri aria roharu aria mena kiana maithori umomiririe tukiumana tukiunduka tuhetha cia rugendo turangire no tugitire urikana na menjira na rumario na mena mashira giha kuria gia kunywa gia kwimba no ikoro micii ihiko singles ona atumia raritu mohoke wega na ramatarisha no marathime nacio na ciario tuhetio cieke maundu mega. Mwathani Ngai ona mathukuru magithi na mbere na guthomo ona unine roho wa migomo na rwauto marehariria wikaigeranio Mwathani Ngai cia muthia wa mwaka aria angi cia kuma ikiro ikiguthie yake ingi Mwathani uromaririkana ririkana bururi witu no tongoria waguo na maundu maria mawigie uka Mwathani Ngai utuhe kiambiriria kieru tuhe Mwathani muturire mwega economy yagire na maundu magire. Ririkana Mwathani andu aku aria matari mawira magie na mena mothe tari na kumararuta mara mara tutaga na biashara ya tuhuraga igiage na umithio ugocwo no kumia no tiono abarario. Ririkana ona aria meja wa bururi marumbuia Mwathani ona toguo Ngai mwega na mutugi na muigua tha etekera gutuigua etekera gutuhotania etekera gutunyamarura etekera gutugitira etekera gutukinyeria wega waku etekera Mwathani Ngai kuigua mahoya maitu na mathaithana maitu riu ona yothe kuma ria kurwa ria gimari ethera nini ona ciana ciake ngero maririkana maundu maria makoretwo kumemagie Mwathani utwehererie no thina mbere na gututuria gutuheaga ugima wa mwiri na gututuria matuko maingi. Inoro rirathime na riothe makuruhaina nario ona ni ndungata yaku na nyumba yaku ntugubataire kiumia giki Mwathani gia kana kia mweri wa kenda tuonekanire Mwathani Ngai wega waku thayo waku hinya waku no hoti waku igie na ithwe itwarane na ithwe cikarage na ithwe itwaranagie na ithwe ona toguo ninge Mwathani urorathima umwe witu hari mabataro macio twahoya maria twagweta maria utanagweta Mwathani etekera gutuhingiria etekera gutuigua etekera gutuonekanira etekera uturomboia maundu-ini mari mothe ni ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai the na ria Murio na ria Roho Mutheru nikio twahoya ona twacokia ngatho ugai ameni eha esi muthoni. Oh yes gogoca Ngai ngoro ekenete. Oh yes Jehova Ngai ugotire
monene waita dakwa bararia na dakogosha endi wena we wiki wagereire wena we wiki koina merera wena we wiki monene waita dakwa bararia na riu inyue mwendetwo ni Ngai na akamwenda muno na akamuiga muoyo. Riu ndamuneana moko-ini ma Ngai ucio mwega na mutugi, aromurithia, aromugitira, aromumenyerera, aromuonekanira, aromuhe ona kiumia kiega na gomanage na mabataro manyu. Na riu thayo wa Ngai uria utangimenyeka uria utarie uikaragie ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nakuo, nigetha mumenye Mwathani ona mumwende onake muru wake wa mumwe Jesu Kristo. Nakio kirathimo kia Ngai ithe na kia Mũriũ na kia Roho Mũtheru kigia na inyue gitwarane na inyue kuri utuko kuri muthenya muri mawira-ini muri ng'endo-ini mwi bururi-ini mwi nja wa bururi. Kirathimo kiu ni kianyu na njiarwa cianyu riu na hingo ciothe tene ona tene. Amen, amen, amen. Na njĩtagwo Bwana Wainoro, ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ. Nĩ ndakena nĩ gũikarania nawe ũgĩe na kiumia kĩega, ũgĩe na kiumia kĩrathime, na Mwathani akũmenyerere na agomane na mabataro maku. Shalom, shalom, shalom. Ng'ang'a wa Njoroge nĩ ũkorwo agĩũka nĩgetha tũthomere mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ, na arĩkania na mohoro macio ma thaa 8 Jomo wa Nyathira nĩ arĩkĩtie gũkinya gũkũ kwa Inoro FM, ũndũ ũmwe na rifari wewe na rifari mwenyewe gũkũ. Karibuni sana. Ũdakuga nĩ indo icio mũragambia na mbũgua wa kũrĩa Kĩmende. Mbũria nĩ wa Kanjaũ. Asa. Ũyũ nĩ atũrĩ nĩ wa Kanjaũ. Ũyũ ndoĩ kwao, mbũgua ndoĩ kwao. Asa gwĩtagwo kĩrĩa gwĩtagwo Gatũĩ na harĩa Nyandũma ĩni na harĩa gataũni getagwo atia Karatina. Ti Karatina. Ngetagwo Mũng'ere. Ame okĩte Nairobi tene nĩ ariganĩirwo. Ndamenya kana nĩ Kanjũũ Mũng'are. Ndamũririe tatũtware ngari cia kwanyu. Tuige we Nairobi. Agĩtwĩra atĩ ũthiĩ na Inaki. Augĩre Inagi. Inagi Sacco Agana ĩrĩngĩte ĩgometirete. Kakati. Hegi. Kaka nditigwo ndungata. Kandungata gikaraga kwa. Kaka Travellers. Kaka Travellers gĩthia Gĩthũngũri. Niĩ ngũkĩmwiga Gĩthũngũri. Arabu kague mũthia na ngari irĩkũ? Gĩkaki itigwo. Orakĩũria ndungata na orakĩũria na ndungata. Imagine ajuria tha nyikarate. Rĩu wahamba Gĩkaki rĩu nĩ gũthiĩ nginya Mũng'are. Mũng'are we na tia ũthũkire. Wakinya Kagwe. Wakinya Kagwe. Na ngari cia gũthiĩ Nyandũma. O icio Gĩkaki. Kĩmende. Yo nĩ athondekirwo. Ya Nyandũma. Ũikũrũkĩte na Rũirũ nĩ Rami, ũikũrũkĩte na Kagwe, ũkĩte na Kagwe nĩ Rami. Ũkĩte na Gĩthũngũri. Ai, kũu nĩ mwathũkirie. Gĩtithia. Haya, na tũrĩ baithĩ barabara ya Moi Road. Na ndoĩ Moi Road. Nĩ rĩkũ? Moi Road. Ha? Nĩ rĩkũ ndũnjĩra nĩ rĩkũ? Nĩ barindo mwĩra nĩ rĩkũ? Nĩyo hau fresha opposite. Ũgĩthiko. Gũthiĩ Kamucege. Gũthiĩ Kaguĩ. Kaguĩ. Ĩyo nĩ yathũkire. Ĩyo nĩyo ĩtagwo Moi Road. Nĩyo Moi Road. Yakirwo na moko. Yakirwo na moko ĩyo. Nĩ ya moko. Kĩgona hurubaro ta kiugo kĩa ngũrwe. Mũndũ kuga na hurubaro na Rami. Na Rami ũgaikara. Kiro nĩ mabundi ma nyũmba. Ũrirwo nginya ngurumara. Masa ngurumara ĩrĩa ya kũmonda. Ya kũgucia ũũ. Kũgucia. Mũthiĩte ũrĩkĩtie na kũgucia gucagia. Na nini kĩrĩ na ũndũ mũgĩũka andũ a Gĩkaki nĩ Gĩkaki Ndumberi ngari cia Ndumberi. Ndumberi na mimi ngĩthiaga ndĩkuĩte. Ciĩtagwo sasa ti ũndũ na gwĩkua. Ciĩtagwo atĩa? Na Kiduka. Ni. Na Kiduka ume. Okay. Na Kiduka umete Kiambu nginya Ndumberi. Na mĩaka yothe hatũire harĩa higio Gĩbaũ. Kuma tũrĩ anini. Kuma Kiambu nginya Ndumberi. Hau nĩ kũhinyĩrĩrio twendi. Na ndũkoragwo wakinya ũtarĩhĩte. Tono hakuhĩ. Na nĩ hakuhĩ by the way. Ona rĩngĩ nĩ ũrĩhagĩra ũkinyire by the way nĩguo. Ndũngĩcũnga. Ndũngĩcũnga by the way. Ũthiaga gũcũnga ũgakinya. Na hetũ stage tũingĩ. Jagaci. Imagine. Ũthiĩ harĩa moro-inĩ. Tũcĩnji tũingĩ. Harĩa ũrĩa ikaraga hetagwo atĩa? Harĩa Mũtarama ikaraga hetagwo atĩa? Mwadus. Mwadus. Tũcĩnji tũingĩ karũga ngũrũ karũga njerũ. Nginya Jeff nĩ ikarĩte Mwadus. Nĩ ikarĩte. Arutaga wĩra ũrĩkũ Jeff?
Hideo. Ari mutangathi. Ari actor. Ari wa Kinyondo. Rĩrĩa wauga. Kũnyito. Reke ng'anjĩra gĩa thome mohoro mara moja. Rĩu na maũndũ magĩre ũtinde wega na ũrathimwo ũyũ nĩ jeshi ya kũihũria marĩ gũkũ magũtware wega no tinde wega na mwathani wa muoyo arotũkinyanĩria. Amen. Amen. Kwagĩre kwagĩra. Good afternoon. Inoro ohege Sesenia ondoire wito Ona mburo kairete inoro noyo era sinamo Nakai moge nemotare Inoro FM Inoro miaraho Thaa inyanya cia mĩaraho tũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Atongoria a kĩndini nĩ morotetie ateti makiuga nĩo maratheremia ũkabira na gũcoka gũkũithia Kenya matarĩ na ũcuke mũrigo ũcio. Mũtungatĩri wa kanitha wa Apostolic Faith kũrĩa mwena wa Ruiru Kiambu Samuel Gathua orĩtie ateti matige ũhinga ĩndĩ maigĩrĩrĩke na kũhunjia ũrũmwe na wendo gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ. Akĩaria kũrĩa mwena wa Narok ũkabi-inĩ, oho ningĩ nĩacakaĩte ateti gũtiganĩria mũingĩ na kwaga kũhingia ciĩranĩro iria meranagĩra hĩndĩ ya kambeini. Amwe na ugo nĩorĩtie atongoria a kĩndini maiyũkia wĩigĩrĩrĩki wao wa